Kiambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2025 onjoria bũrũri-inĩ marũgire mwaka marĩ na matanya manene thutha wa gũtũngio nĩ magĩca ma mĩrũrũngano ya Gen Z ya kũregana na rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrĩga kũrekererio nĩ bengi nene ya thĩ, bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri marĩa marĩ na mĩkana mĩrũrũ na mawatho mĩrutĩre-inĩ ya biathara ũkĩringithania na mabũrũri marĩa ũcindanaga namo wonjoria-inĩ. Riboti ĩno yonanĩtie atĩ mawatho maya nĩmo matũmaga gũkorwo na moritũ na kwaga rĩera rĩega rĩa wonjoria kũrĩ aigithia kĩũmbe nĩguo kũmabotithia kwaramia thoko gũcindana ona gũkũra gũkũ thirikari ĩkĩbana ta mwĩroreri wa mũthako ũrĩa takoragwo na uge. Kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre mwaka wa 2025 gũkĩbutia gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya, rũhonge rwa ndari ruonanĩtie atĩ gatagatĩ-inĩ ka mweri wa gatandatũ nginya mweri-inĩ wa 10 thogora wa mũtũrĩre mwaka-inĩ wa 2025 nĩ wambatire kuma gĩcunjĩ kĩa 3.8 harĩ igana nginya 4.6 harĩ igana, sekta ĩrĩa ĩbutĩtio na njĩra nene ĩrĩ mwena wa irio, ũkui, thogora wa indo cia mĩako na kuongererwo kwa thogora wa maguta. Akenya makĩbutio nĩ ũrugarĩ ũyũ maugĩte gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ igana kĩa mathĩna maya kĩracũngĩrĩirio nĩ kwaga ciringi mũbuko. Na tondũ ũmerithagia ndatigaga kũbanda, onjoria makoretwo makiumbĩka moko tĩri-inĩ mategũkua ngoro, no ona makĩgeragia kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri wa gatandatũ rĩrĩa mĩrũrũngano yanjĩrĩirie kwĩyũmba na kũthegea, mũrũrũngano wa kũririkana arĩa mateire mĩoyo yao hĩndĩ ya mũrũrũngano wa mwaka wa 2024. Onjoria marĩ na itanya atĩ rĩrĩ no itu na nĩ rĩkũbĩtũka, ũndũ matarĩ moĩ nĩ atĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩbubũkanio kĩrĩa kĩarĩ gĩcũngĩrĩrie hathara ya mamirioni ma mbeca, biathara ikĩthũkangio ona gũcinwo. Ndĩrathire hathara makĩria milioni 50 ĩrĩa ndĩrathire mũkawa supermarket kũraborwo kĩndũ gĩothe, mararĩa maranyua, mathani, ikombe, supermarket, indo ciothe iria irarĩ kuo, food staffs, mararĩa maranyua, icio ingĩ marakua na ngonia. Biathara ciakĩtwo na thithino na thakame mĩaka mĩingĩ ma ikianangĩrwo thĩ, kũrĩa ciringi bilioni 3 cianyuaga kagera o mũthenya, bilioni 2 cikiuma kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩrĩ thirikari nayo yoragwo nĩ ciringi bilioni 6 iria yũnganagia na njĩra ya magoti kwa ibinda rĩa mweri ũmwe. Biacara ĩrarĩ gũkũ ngĩka na macini iria ciothe cirarĩ gũkũ cia kĩndũ 4.5 million. Ũngĩtara mathabu ma ngari namo nĩ ngari igĩrĩ iracinirwo cioka kĩndũ 6 million. Na mathandũkũ ma thukuru, ma nguo manene na mabati ma gũthondeka na gũtirĩ kĩndũ kĩratigarire kinya tools. Alafu ũndũ ingiuga tondũ nĩ hathara ĩrĩa ndĩrathire nĩ hathara nene mũno. Ona gũtuĩka onjoria marĩ na matanya ma wonjoria kũgacĩra mwaka wa 2026 mekũthiĩ na mbere na kũma na mugĩre wa wetereri, amu mwendika gwaci gatungu ndatigaga kwenja. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.